mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro ahenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ. Na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Jesu araukie umbĩte ũthiku tatuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩo twĩohe gĩtuĩke mũcibi wake ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
maki gathinekanio kwa ngoma kĩana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria gĩtĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemenwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩ thengio ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo we mũthamaki wa thamaki we thamakaga gũkũ thĩ guothe no gathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Tũreganĩte na mahinya na mothamaki mothe ma Saitani, tũkaregana na wara wothe wa ndaimono, tũkohora kĩrĩa gitũ gĩothe kĩohetwo nĩ Saitani, tũkohora ciana citũ ũthamaki-inĩ wa Saitani, tũkohora athuri aitũ ũthamaki-inĩ wa nduma na atumia aitũ. Saitani kĩrĩa wohete gitũ nĩ ũkũrekia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndohora ciana ciothe itahĩtwo nĩ ũthamaki wa nduma, ndohora ciana ciothe ciohetwo nĩ ũthamaki wa Saitani. Ndaria mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga mahinya mothe ma ndaimono. Ndaria thakame ya Jesu Kristo kũrĩ ciana citũ ũthamaki-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Saitani kĩrĩa ũrenda kũiya harĩ ciana citũ ndũkũiya, kĩrĩa ũrenda kũũraga ndũkũũraga, kĩrĩa ũrenda kũnina ndũkũnina ndaimono. Ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, Ngai Roho Mũtheru nĩguo gũthamakĩra ciana citũ, ũthamaki wa ũthingu na wa ũtheru. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo mahũa-inĩ ma rũciinĩ, na tũgomanĩte haha no getha twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twendete. Tũgĩkararia mahinya mothe ma cult, tũgĩkararia mothamaki mothe ma rungu rwa iria, tũgĩkararia mothamaki mothe ma thĩ ĩno nyũmũ, tũgĩkararia mothamaki mothe ma tũburi-inĩ, tũgĩtĩkia ũthamaki wa Jesu witũ nĩ ũhotanĩte, na tũgĩtĩkia hinya wa Jesu witũ nĩguo tũkũrũmĩrĩra na nĩguo tũkuma thutha. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Tũraregana na magongona mothe ma ndaimono marĩa marutĩtwo rungu rwa iria ona thĩ ĩno nyũmũ, marĩa marutĩtwo tũburi-inĩ, marĩa marutĩtwo nyũmba-inĩ ciothe cia na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano, nyũmba ciothe na mahinya mothe ma Freemasons na ma Illuminati. Tũharaganĩtie magongona mao nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na hinya wa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ, twahitha ciana citũ mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru. Twaria mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ciana citũ, twaria thakame ya Jesu Kristo igũrũ rĩa ciana citũ, twaciohora na twatuanga mĩnyororo yothe ya ndaimono ĩrĩa yohete ciana ici Mwathani. Ciana cianake na cia airĩtu ci moko-inĩ maku, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Hinya wa wathani wa thĩ na wa igũrũ nĩ ũhetwo nĩguo kiugo gĩtwĩrĩte, na nĩ ngenagio nĩwe nĩ tondũ ndwĩtigagĩra ndaimono. Ona wĩ kaburi-inĩ ũraingĩrire irima kwa ngoma na ũretia bungũro. Ũguo cioho ciothe nĩ tuohoretwo na tũkahingũrĩrwo tũkoima cioho-inĩ cia Saitani. Rĩu hinya wa ũthamaki wa Ngai witũ nĩguo wonekanĩte, na nĩguo tũgũtoranĩrio nĩguo twĩhokete maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno.
ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩũria kũrũĩrĩrwo nĩwe na gwĩtĩkĩrĩka nĩwe rũcinĩ rũrũ, nĩgetha ũnjiguĩrĩre tha na ũndoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ, we mũthamaki wa thamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa na mwĩrĩ ũyũ wakwa. Nĩ ndĩrirĩirie kwaria kiugo gĩaku na nĩ ndĩrirĩirie gũgũtungata. Hitha guoko-inĩ gwaku harĩa itangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani na hoi mĩhianano othe, arĩa mehithaga nginya makanitha-inĩ na igongona-inĩ, arĩa mehithaga nginya mĩciĩ-inĩ na mawabici-inĩ. Ndĩtigithũkanĩtie nao nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku, na arĩa marũaga na kiugo gĩaku na arĩa mathugundagĩra Jehova ũũru, tũtirĩ ngwatanĩro nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetana kũrĩ we nĩ tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwamũkagĩria twakaya, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtũhingũragĩra mũrango waku, nĩ wega nĩ tondũ twakũmathia nĩ wonekanaga, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rũcinĩ rũrũ twaneana ciana citũ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra we Ngai wa igũrũ ũririkane ciana citũ, tũgĩkwĩra ũmarĩithie na ũmatungate na ũmeke maũndũ mega. Ndĩmohorithanĩtie na ũũru wothe wa Shaitani, ngamatigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, ngamatigithũkania na mbara ciothe cia Shaitani, ngatheria meciria ma ciana citũ na mwaki wa Roho Mũtheru, na ngatheria meciria mao na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩmĩ ciao nĩ ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ njĩtĩkĩtie ciana citũ ci moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, tũkwenda gũtungatwo nĩ Roho Mũtheru, tũkwenda gũtungatwo nĩwe, nĩ tondũ ndũcenjagia na ndũgarũrũkaga. Ndahoya kũhithwo nĩwe na kĩgongona gĩkĩ kũhithwo nĩwe, ndahoya kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, na ndahoya gũteithio nĩwe, nĩgetha kanitha waku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa ũharĩrĩirie mahinda maya na ithaa rĩrĩ, ũigue mũgambo waku na warie mũgambo waku na kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana. Jesu wĩ mũthamaki wa thamaki, rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ ndakwambararia na ndoiga wĩ mũtheru, na ndoiga ũhotani-nĩ waku. Tũrĩithie maũndũ-inĩ mothe, korwo wĩ Ngai witũ mũthenya wa ũmũthĩ, ũtũrũĩrĩire mbara cia mĩthemba yothe, ona ũtũrũĩrĩire ũtũtigithũkanĩtie na ũũru wa mĩthemba yothe. Jehova mũhotani, tũhotanĩre, tũhithe no tũgitĩre, tũtikae gũkinyĩrĩka nĩ ũũru wothe wa Shaitani ona mĩbango yothe ya ndaimono. Twĩ moko-inĩ maku Ngai mũigua-tha, Ngai mũheani, Ngai mũtugi. Tũkĩenda gũtwarana hamwe nawe na tũkĩrirĩria gũtũrania hamwe nawe, na tũkĩrirĩria kwaria ũhoro wa kiugo gĩaku gĩkĩ gĩtacenjagia na gĩtagarũrũkaga. Tũhe roho wa ũũgĩ na roho wa ũtaũku na roho wa ũmenyo na roho wa ũguũrio wĩ thĩinĩ mũno kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Hitho ciothe cia Shaitani iria rahitha, Jehova tũguũragĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ona ingĩkorwo ndũraga thĩna na maithori, ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩ njũĩ no ngahotana, nĩ njĩrĩgĩrĩire, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu. Hatarĩ nganja nĩ njũĩ rũgendo-inĩ rwakwa, hinya na ũhoti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ ingogetigĩra hinya wa Shaitani, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu.
ndonye kihuruko gikeno giakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Mwathani nĩ anjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Mũtongoria roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneha mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoko thĩ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Hallelujah. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesu Ngai witũ arogocwo mũno ũngĩkorwo harĩ ũrĩ nĩ ũriganĩtie na mwana waku mũkorwo mwĩnake thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩmwe na akorwo arĩ haraihu nawe no wega na wakorwo nĩ ũkũhota kwambararia moko na igũrũ ũmarorereirie mwena ũrĩa marĩ no wega marĩ agima na marĩ ciana nyinyi nyita mwana ũcio waku na guoko kuorĩo na wamũnyita uge amen arĩa mũkwambararia moko na igũrũ mũrorereirie ciana cianyu mwambararie moko na igũrũ mũrorereirie ciana cianyu na tũtwarane hamwe hinya wa gũtoranĩria ciana citũ wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai maya nĩ maciaro ma nda yakwa na gũtirĩ hĩndĩ mekwanangwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wahota gũcokera ciugo icio ũgacokera thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ iganĩte ciana ici nĩ iganĩte ciana ciakwa ndatheria meciria ma ciana ciakwa na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru igũrũ rĩa ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru magongona mothe marutĩtwo igũrũ rĩa ciana citũ igũrũ rĩa mwana ũyũ wakwa arĩ wa mwanake arĩ wa mũirĩtu ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo magongona maya mothe nĩ ndamakararia
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndoinanga magongona mothe ma Shaitani na ndamacokia kusimu kũrĩa moimĩte marĩa mohete ciana ciakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndatigithũkania ciana ciakwa na ũhoi wa mĩhianano, ndatigithũkania ciana ciakwa na magongona mothe ma Shaitani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩraitĩkire nĩgetha thambio na therio na ithererie nginya ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwana wakwa ndekua, ciana ciakwa itiĩkua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana ciakwa itigũtungata ũthamaki wa nduma, itigũtungata ũthamaki wa Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo kĩa Ngai witũ kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka nĩkĩo gĩgũtongoria ciana iria Ngai ũndathimĩte nacio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtugi waku Mwathani nĩguo ndaria igũrũ rĩa ciana ciakwa. Ndoiga ciana ciakwa citikũhurunjwo nĩ Shaitani, ciana ciakwa itikũhurunjwo nĩ ndaimono, ciana ciakwa itikũhurunjwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, itikũhurunjwo nĩ ũgonoragũri, itikũhurunjwo nĩ magongona maragũri na karidei na arogi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũbango wothe ũbangĩirwo ciana ciakwa nĩ ndaũbangũra rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ ndabangũra mĩbango yothe ĩrĩa ĩbangĩirwo ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũthamaki wa Ngai witũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ nĩguo gũtongoria ciana ciakwa na nĩguo kũrĩithia ciana ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndatigithũkania ciana ciakwa na ũhoi wa mĩhianano, ndacitigithũkania na igongona ciothe cia lesbianism na gayism na magongona mothe ma masturbation na magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano. Ndahitha ciana ciakwa mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha ciana ciakwa thakame-inĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya wa gũtoranio toranĩrie ciana ciakwa, hinya wa gũtoranio toranĩrie ciana ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ciana ici, thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu aya manyitĩte ciana ciao na moko merĩ, arĩa mamanyitĩte na guoko kwa ũrĩo, arĩa mambararĩtie moko na igũrũ marorereirie na kũrĩa ciana ciao irĩ mabũrũri ma nanja na irĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya, aciari ao marĩ mabũrũri ma kũraihu na ciana irĩ bũrũri wa Kenya. Ciothe ndaciĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndaciĩtĩria ngwatanĩro njega na kĩgongona kĩega na kĩrũmu kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Roho wa gĩthagathago ũrĩa ũraikĩrio ciana nĩgetha ciĩgere ngero, nĩgetha ciĩyũrage, nĩgetha ciĩrute muoyo, nĩtwaregana naguo tũrĩ aciari thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Magongona mothe mararutwo na maraharĩrĩrio igũrũ rĩa ciana citũ, marĩa mararutwo rungu rwa iria, marĩa mararutwo tũburi-inĩ ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ, hinya wothe wa macocaras nĩtwaũharagania na nĩtwaũrega na nĩtwaũkanja na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ twaciĩtĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru rwa thakame ya Jesu Kristo, na twametĩria arangĩri marĩ o kũrĩa marĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũtugi wa Ngai witũ ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ nĩguo twathĩrĩria igũrũ rĩa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We ũrariũkirie kairĩtu ka Jairũ, maũndũ marĩa makuĩte ma ciana citũ twaria mariũke ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
meciria maria makuite na magakoma ma ciana citu twaria mariuke na marahuke thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Thakame niraitikire mutharaba iguru na Jesu mwene hinya na mwene uhoti aroiga wira ni warika. Uguo ciana citu ni njohore na igatigithukanio na mothamaki mothe ma nduma na mahinya mothe ma Saitani. Uthamaki wa Ngai witu uria utangimenyeka uria utariĩ wi moko-ini maitu, wi moko-ini ma ciana citu. Utungata uria tugutungata Ngai muthenya wa umuthi, Ngai wakwa mwathani wakwa turirikane no tuhotanire no ririkane nginya ruciaro rwitu thiini wa ritwa ria Jesu. Utorania wa Ngai witu roge iguru riaku no roge iguru ria mwana ucio. Itikia Ngai ati Ngai witu ni ohora ciana ciaku. Witikie Ngai ciana ciaku ni thambie na ni therie na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Utorania wa Ngai witu uroge iguru rianyu, hinya wa Ngai witu uroge iguru rianyu no roge iguru ria ciana cianyu. Mibango iria Saitani abangeire ciana rucini ruru ni twa mibangura thiini wa ritwa ria Jesu. Mibango iria Saitani abangeire ciana ni twa mibangura thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Wihokeku wa Ngai witu ni wa gutura muoyo tene na tene. Thayo na gikeno ciroge iguru ria ciana citu. Hinya wa gutorania wi meciria-ini ma ciana citu, wi moko-ini ma ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime ariu na ari a ithe witu. Mwana waku ni kirathimo, ciana ciaku ni kirathimo. Mwana waku ni gikeno, mwana waku ni ngerenwa. Ndekuongerera kieha kana maithori iguru ria uturo waku. Mwana waku ndekuongerera kieha kana maithori iguru ria muikarira waku. Mwana waku ndekuongerera kieha kana maithori, egukorwe gikeno na egukorwe thayu na egukorwe ngerenwa uria kiugo kia Ngai kiugite thiini wa ritwa ria Jesu. Ona aria matoi ciana ciao kuria ire ndagika-ini na ithaa riri, ona ciana iria ciothe ciitwo na iria ciurite, ndacietia uthamaki-ini wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Na gutire mwana uyitwo kana mwana urite nigetha akarutwo sacrifice ego succeed na ciana icio itigukua. Ndacikiria mwaki wa Roho Mutheru ciumbuthure arutia magongona macio mekuria mari marima na manyumba mogo na uraguri na mohoi wa mihianano thiini wa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ciana iria ciothe ciurite ndacicokia moko-ini ma aciari ao thiini wa ritwa ria Jesu. Ciana iria ciothe ciohetwo ndaciohora ndeithitio ni hinya wa Ngai uria uturaga muoyo. Ndacierekeria kigongona-ini kia Ngai moko-ini ma aciari ao thiini wa ritwa ria Jesu. Aria matahitwo ni njohi na ndawa cia kurebia, Jehova Ngai uromaiguirira tha, umarute uriwi-ini uyu, umarute uriwi-ini uyu, umanyotore ni tondu thakame yaku ni nyotoraga thiini wa ritwa ria Jesu. Tutikurira ringi, tutiguita maithori ringi ni tondu wa ciana citu kunyarirwo ni daimono, ni tondu wa ciana citu kunyarirwo ni uriu, ni tondu wa ciana citu kunyarirwo ni ndawa cia kurebia thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu ni uri tha na ni uri hoti, gitira ciana citu no citoranirie no cihotanire. Gatagati-ini ga ciari aria mari na mbara na ciana ciao, tondu kwina ngucanio gatagati-ini ka muthuri na mutumia, Ngai arohe ciana ici ugi na arocihe thayu. Ngai witu arohotanira meciria ma ciana ici thiini wa ritwa ria Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ngai wakwa ni tondu ni eguthamaka na ni ekuonekana, aronekana iguru ria muturira wa ciana citu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu wi mutugi na wi mwihokeku. Aria mari na tucucu twao na tuguka twao, ndaria utugi wa Ngai iguru riatu, iguru riao thiini wa ritwa ria Jesu. Thayu thayu kuri ciana, gikeno na gikeno gitangimenyeka uria gitarie kigie iguru ria ciari na ciana thiini wa ritwa ria Jesu. Kiria kiohetwo ni Saitani ni ndakiohora, kiria giothe githinikanitio ni daimono ni ndakiohora thiini wa ritwa ria Jesu. Na mibango iria ciana irabangirwo ni Saitani
nä ndamä bangå thä-inä wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũheo rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire nĩgetha twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau njĩra ĩno nĩ kwemba na yanembera ingĩ. Mwathani arogocwo. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ngai witũ
aroririkana ciana citũ, na Ngai witũ arothara ciana citũ gĩkuũ-inĩ. Ngai witũ arothara ciana citũ magongona-inĩ mohoi wa mĩhianano. Ngai witũ arothara nginya tũnici twitũ, ona arĩa matwĩtaga uncle na arĩa matwĩtaga auntie marotharwo kuma gĩkuũ-inĩ gĩa Saitani, marotharwo kuma gĩkuũ-inĩ kĩa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona acio magwĩtaga mami marotharwo kuma magongona-inĩ ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũthamaki wa nduma ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa ciana cia andũ arĩa meyohithanĩtie na Ngai mũtũra muoyo, na makeyohithania na kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrĩ bũrũri wa kũraihu, ona ũrĩ bũrũri wa gũkuhĩ, ũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ciana irĩ bũrũri wa nanja, ũrĩ bũrũri wa nanja, ciana irĩ bũrũri wa Kenya, gũtirĩ ciana citũ igũtũngana na ũru wa kwĩgwatithania na kwĩnyitithania na magongona mohoi wa mĩhianano thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. No tũrigwo maũndũ mangĩ maroka nĩkĩ kana maroima kũ? No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, roho wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mwĩhokeku, na hitho iria ciothe hithe nĩ atũguũragĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aria kiugo igũrũ rĩa mwana waku, ona kana igũrũ rĩa mwana waku, ona kana igũrũ rĩa mwana wa sister yaku kana brother yaku, wakorwo we ndũkinyĩte level-inĩ ya gũkorwo rathimĩtwo nĩ Ngai na mwana, wĩna ciana ũciarĩte nyingĩ, tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno ũnyitĩrĩire na ũgateithia na makarũgama nĩ tondũ waku. Aria kiugo igũrũ rĩa ciana icio, uge ciana icio ci guoko-inĩ gwaku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana icio ci guoko-inĩ gwaku Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbara ĩrĩa ĩ rĩera-inĩ nĩ nditũ na ndĩngĩtaũkĩka na ndĩngĩmenyeka nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, no kũgerera roho-inĩ mũtheru wa Ngai, mbara cia ciana citũ nĩ itoranĩtio nĩ Jesũ Kristo, nĩ itoranĩirio nĩ Jesũ Kristo, nĩ ihotanĩirwo nĩ ũthamaki wa Ngai. Na nĩ ngwĩciragia ũhoro wa wendo, korwo ti wendo ona to gũkorwo tũtingĩrĩ haha, korwo ti ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũtingĩrĩ hamwe na inyuĩ ariũ na arĩ ithe witũ. No nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo, agatũnyitithania na agatũma tũthondeke ngwatanĩro njega na nũmu. Na ngwatanĩro ĩno rĩ nĩ ya gũkararia wĩra wa nduma. Ngwatanĩro ĩno nĩ ya kuga ca ũthamaki-inĩ wa Saitani, twambararie ũthamaki wa Jesũ witũ ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na ũkagarũrũka. Mwathani arogocwo mũno. Na ngwĩciria nĩ twanyitanĩra rĩu tuoiga ca nĩ ca kũrĩ ciana citũ, arĩa mareka kĩgerio na arĩa marĩkĩtie, arĩa matigarĩrĩirie hanini kana arĩa makĩrĩkĩtie biũ, me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa magimarĩte, arĩa moimĩrĩte na arĩa matoimĩrĩte, othe me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana citũ cia anake, ciana citũ cia airĩtu ci moko-inĩ ma Jesũ Kristo, na twacitigithũkania na mĩario mĩũru, magongona moru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, twaciathĩrĩria thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ciana citũ ingĩtuĩka nĩ igũtahwo meciria nĩ anake nĩ airĩtu, magarũrwo mĩonere ya maũndũ, matigithũkanio na kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twarenga rũrĩra rũu na twarenga relationship ĩyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa thakame ya Jesũ Kristo, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani ũgĩe igũrũ rĩa ciana citũ
Mwathani arogocwo muno. Semeni amen kubwa. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Na ndĩmwĩraga mũrĩ aratama tondũ mwarahũkire nĩgetha tũnyitanĩre na tũrĩanĩre na tũgayane mũgate wa muoyo. Na mũgate ũyũ ũngĩ ũrĩa wĩ wiki mũno no ũkorwo wĩyendete, ũguo no nginya tũũrĩe hamwe na ciana citũ na tũũgaithĩrie arĩa twendete. Mwathani arogocwo mũno. Atumia othe aritũ o harĩa mũndũ arĩ na mena ciana cia mweri ũmwe, mĩeri ĩrĩ, mĩeri ĩtatũ nginya mĩeri mũgwanja gũcoka na thĩ na nginya kana ka mweri ũmwe, ndagitĩrithia ciana icio na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa me Labour Ward ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mabũrũri-inĩ ma nanja, kũngĩkinyanĩra kũrĩ magongona marutĩtwo mathibitarĩ-inĩ macio magĩtia ciana icio itigũkua, na nĩ ihinda rĩa gũconorithia ũthamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana icio iraciarwo na icio iciarĩtwo na arĩa maingĩrĩtio theater magĩkwo operation, ndaikia mwaki wa Roho Mũtheru theater icio, na ciana itikũiywo na ciana itikũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango ĩrĩa ĩkoragwo mathibitarĩ ya ciana gũtuĩke nĩ ciakua nĩgetha ciana ciiywo ciendio, nĩ ndaharagania mĩbango na Ngai ũguũranie maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ yothe mũhuro ũyũ wa riũa gũkũ kwaraga riũa gũtirĩ ũndũ gũtekagwo, no Ngai guũrania na Ngai ũgarũranie maũndũ maya na wanĩke mathibitarĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na wanĩke mandagĩtarĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona andũ arĩa makoragwo me raini-inĩ ĩyo ya kwendia na kũgũra ciana, kũhenania ciana nĩ ciakua, irĩ manasi, irĩ matron, irĩ mandagĩtarĩ, twahithũria hitho ici tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na mũtikũgĩa na peace arĩa marutaga mawĩra macio, mũtikũgĩa na thayũ, mũtikũgĩa na thayũ, mũtikũgĩa na thayũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtumia ndangĩmũkuĩra mwana mĩeri 9 mũcoke mũmũhenie nĩ akua, mũcoke mũiye mwana muge nĩ akua na muge athikwo no thibitarĩ, nĩ twarega. Mũtigũkuĩrwo ciana na nda cia atumia hĩndĩ ĩngĩ, ona inyuĩ mwĩna nda cianyu kuai ciana cianyu mũcirute magongona arĩ cio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana cia atumia arĩa marĩ Labour Ward citigũ-sacrificewo ũthamaki-inĩ wa Saitani. Saitani ĩtia thakame kũrĩ andũ aku, tigana na andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aya matiekua, atumia matiekua makĩheo ciana, ciana ici itiekua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagũthũkĩra ciana ici iraciarwo, ndaciĩra Jesu nĩ mũthamaki na nĩwe ũgũthamaka matũ-inĩ manyu, mũkĩigua na mũtekũigua. Mũndũ ũgwĩtwo Simeoni amũkĩrire Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, akĩmwĩra Mwathani, rĩu nĩ hĩndĩ ũkũnjugĩra ũhoro, niĩ ngombo yaku reke ndĩthiĩre na ũhoreri. Akĩgũthũkĩra Jesu Kristo, akĩmũtiga kĩgongona-inĩ, akĩehera ũthĩnjĩri-inĩ, Jesu agĩtuĩka mũthĩnjĩri mũnene. Ũguo ciana ici nĩ ndathime na ci moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, iria iraciarwo, arĩa marĩ Labour Ward, arĩa marĩ theater me guoko-inĩ kwa Ngai. Thĩno yothe yaraga riũa, theater ciothe, Labour Ward ciothe, gũtiramakania nĩ bũrũri ũrĩkũ kana ũrĩkũ, kana nĩ kaunti ĩrĩkũ kana irĩkũ, me moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ndathara ciana ici kuma gĩkuũ-inĩ gĩa Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndathara ciana ici kuma moko-inĩ ma andũ arĩa maiyaga na makendia ciana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ihinda nĩ ikinyu, ũhoro wa rio ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũtigwĩtongia na thakame ya atumia me Labour Ward hĩndĩ ĩngĩ, mũtigwĩtongia na ciana cia iria iraciarwo hĩndĩ ĩngĩ, mũtigwĩtongia na ihuno hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ciana igũciarwo ciĩ ng'ima na gũtirĩ ciana igũciarwo cionje thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mwana ũgũciarwo na wathe tondũ nĩ ũthamaki wa Ngai. Ndamarigicĩria na thakame ya Jesu Kristo, na ndarigicĩria Labour Ward ciothe na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamatigithũkania na magongona mothe ma ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ arogũteithia na arokũririkana.
na Ngai witũ aromuhotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thayũ na gĩkeno igĩe na atumia arĩa mohete nda, na mũigano nĩ wega no tugi wa Ngai, na thayũ wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndĩraria ũguo ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV, na njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus Church kana Theophilus TV, na twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai tũrute, ũrĩa twathĩtwo nĩ ũrĩa tũrĩhaga, nĩ ũrĩa twathaga, nĩ ũrĩa tũikaragia, ũrĩa tũmenyagĩrĩra, ũrĩa twĩra tuge nĩguo tugaga, ũrĩa njĩra njĩke nĩguo njĩkaga. Ona niĩ ngoragwo rungu rwa watho, na ndingĩkararia mũnene wakwa, ndingĩkararia mwathi wakwa, ndingĩkararia Ngai wakwa, nĩgetha nyone mũcara-rĩ, na nĩgetha ndikoimwo payslip-rĩ. Angĩkorwo no kwanĩrĩra tu njuge nĩ twarega-rĩ, reke nyanĩrĩre njuge nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Na to ũguo tu, no getha nginya ngona muoyo wa tene na tene. Maũndũ maingĩ tũngĩaria na tũngiuga matingiugwo kũndũ kũingĩ, tondũ andũ aingĩ nĩ megũthũkia rĩtwa, nĩ megũcamba. Reke tũcambe tũgĩkararia thamaki wa nduma. Rekei tũcambe, ndũkende kwendwo nĩ andũ, ndũkanende bĩba ya andũ tondũ nĩ thiraga. Ona inyuĩ ingĩenda bĩba yanyu nĩ ĩgũthira, nĩ mũkũnogio nĩ niĩ kana niĩ nogio nĩ inyuĩ. No tũngĩetha bĩba ya Ngai ndĩthiraga. Kĩrĩa gwĩkaga nĩ ngwatanĩro thiaga ĩkĩongererekaga. Arutwo mamenya thiri ya gwetha bĩba kũrĩ Ngai matũrire me ngwatanĩro, na matũrire mendanĩte, na matiatiganaga, matiarekanagia. Ũguo na ithuĩ tũngĩetha bĩba kũrĩ Ngai witũ, ngwatanĩro ĩgũthiĩ rũmĩte, na tũtiĩtigana nĩ tondũ wa ũthamaki wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atwĩtĩire. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tũheo rwĩmbo mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Rwĩmbo rũrũ rũkinyĩrĩre atumia othe aritũ o harĩa marĩ, atumia othe me Labour Ward, atumia othe magĩte ciana ciĩna mathaa 24, mathaa 12, second T1. Rwĩmbo rũrũ rũmũkinyĩrĩre o kũrĩa mũrĩ thĩ ĩno ya Ngai ĩno yaraga riũa. Mũtikahumbwo kanua na ihaki, ĩrai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Na mũtikendie ciana, mũtikendie marigithathi manyu, na mũtikareke marigithathi manyu maiywo kana marutwo magongona nĩ Shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Mwaki ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Aya kanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayure jamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku
wikie wina maiguro ayone jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ ayone jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesu nĩ ithe witũ ayone jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ thũ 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 ayone jamba Jesu murako utakahota kuhingũrwo nĩ Hallelujah. Jesu uri jamba na mirango ĩrĩa Ngai witũ atuhingũrĩire thũ itingĩhota kũmĩhinga ĩrĩa Ngai witũ ahingĩte thũ itingĩhota kũmĩhingũra humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 3 tũthiĩ na mbere na ũrutani witũ wĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia na ũndirikanie tũrakinyĩtie ha nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ na Ngai witũ akũrathime mũno mũno na gwĩke wega. Jeremia 3 na ũnjĩre harĩa tũrakinyĩtie kana harĩa tũkinyĩtie nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya wa ũtorania wothe umaga harĩ Ngai na hinya wa wĩhokeku wa Ngai witũ wothe nĩ ũkuonekana tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. O ũndũ wothe wĩkĩkaga rĩrĩa Ngai witũ auharĩrĩirie na rĩrĩa Ngai witũ aũthagathagĩte na Ngai aũthagathagĩte nĩmenyaga kũrĩ na ũrĩa Ngai witũ arenda tũigue na tũmenye na tũtaũkwo mũno mũno. Ũndũ ũrĩa wĩ bata nĩ mũndũ kwĩharĩrĩria ũngĩtua kumagara nĩ wĩharagĩria na ũkĩharĩria wĩharagĩria nĩ tondũ nĩ ũrenda kumagara na tondũ twĩ rũgendo-inĩ nĩkĩo tũraikara twĩharĩrĩirie na tũgaikara tũkĩharagĩrio tondũ twĩ rũgendo-inĩ na mbara ciothe ithuĩ tũtingĩhota gũcirũa, cirũagwo nĩ mwene hinya, cirũagwo nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na mweke wega. Ndona nĩ mwaririkana wega harĩa tũrakinyĩtie nĩ Jeremia 3 kwambĩrĩria mũraini wa 23 na nĩngwendaga tũthome hanini ũrĩa roho wa Ngai witũ egũtũteithia na tũkwambĩrĩria kamũraini ga 22
nigetha nguririkanie haria turakinyitie 23 tuthome 24 tuthiite uguo nginya haria Ngai witu egutuhotithia muthenya wa umuthi. Maandiko maroiga atiriri kamũra-inĩ ga 22 atiriri inyuĩ ciana ici muhutateire ningũmũhũndũra njoke ndĩmũhonie, ningũmũhũndũra njoke ndĩmũhonie. Nũ ũcio ũroiga ũguo? Atiriri tũkĩte kũrĩ we nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai witũ. Tũkĩte kũrĩ we tondũ we nĩwe Jehova Ngai witũ. Tuoka kũrĩ we Mwathani rũcinĩ rũrũ tondũ we nĩwe Ngai witũ, nigetha tũkũnengere ciana citũ, atumia aitũ, athuri aitũ, anake aitũ na airĩtu aitũ, ũmahonie na ũmarute magongona-inĩ mothe mohoi wa mĩhianano, ũmarute ũũru-inĩ wothe wa Saitani, ũgwati-inĩ wothe ũrona ciana citũ ci thĩinĩ waguo. Ngai tuoka kũrĩ we nigetha ũmarute. Bwana asifiwe sana. Thĩna wothe ciana citũ cinaguo, ũũru wothe ciana citũ cinaguo, Ngai marute thĩna-inĩ ũcio, ũũru-inĩ ũcio marute thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo tũkĩte harĩ we Ngai twĩna gĩtũmi kĩega na kĩiganu, tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ we nĩwe Ngai witũ, na nowe ũngĩhota gũtũhonokeria maciaro ma nda citũ, nowe ũngĩhota gũtũhonokeria ngerenwa ici citũ, nowe ũngĩhota gũtũhonokeria na gũtũrũtũrũrĩra ũũru wothe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa ciana citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũguo nĩkĩo tũkĩte harĩ we Mwathani, na tuoka kũrĩ we Ngai rĩ, no ũhote kũhonokia mĩĩrĩ ĩno, no ũhote kũhonia mĩĩrĩ ĩno, mĩrimũ ĩno tũrwarĩte, mĩrimũ ĩno ĩratũgia. Nĩ twetĩkĩra kũhũndũka. Bwana asifiwe sana. Na nĩ twetĩkĩra kũrũmĩrĩra njĩra ciaku. Ũguo nĩ twetereire kũhonio nĩwe, nĩ twetereire kũhotanĩrwo nĩwe, na nĩ twetereire kũrũĩrĩrwo nĩwe. Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie ndegũgũconora hamwe we na nyũmba yaku, ndegwĩtĩkĩra gũgũconora na ndegwĩtĩkĩra ũconoke. Ũguo nĩ egũkũhotanĩra hamwe na ciana ciaku. Mbara ciaku ciothe Ngai ũyũ nĩ ekũrũa, na nĩkĩo tũkĩte harĩ Ngai ũyũ, tondũ nĩ egũtũhotanĩra, tondũ nĩ mũrũi wa mbara njorua, nĩ mũhotani mũnene, nĩ mũrĩithi wa arĩithi, nĩ mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe, na Ngai ũyũ nĩ arĩ tha, na Ngai ũyũ nĩ arĩ ũtugi. Ũguo rĩ, nĩkĩo tũkĩte harĩ Ngai ũyũ, nĩkĩo tũkĩte harĩ Ngai ũyũ, tondũ we ndangĩcenjia ona kana agarũrũke. Mwathani arogocwo. Atĩrĩrĩ tũkĩte kũrĩ we nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai witũ. Tũtiũkĩte kũrĩ we nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, tondũ nĩwe twendete na nĩwe tũthurĩte, na nĩ tũmenyete atĩ we nĩwe Jehova Ngai witũ. Tũragũkaĩra tondũ nĩ ũtũiguaga, tũrakũhoya tondũ nĩ ũcokagia mahoya, tũraranĩria nawe tondũ nĩ ũtũthikagĩrĩria. Na gĩtũmi nĩkĩ? Tondũ we nĩwe Jehova Ngai witũ. Mwathani arogocwo. Nĩ wega kũririkania Ngai, njũkĩte harĩ we Mwathani tondũ nĩwe Ngai wakwa, na ndirĩ na kũndũ kũngĩ ingĩthiĩ. Njũkĩte kũrĩ we Mwathani ũrũĩrĩre ciana ici na ũhonokerie ciana ici, tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ na ciana ciakwa na mũthuri wakwa na mũtumia wakwa na ciana citũ nĩ tũtuĩte we nĩwe Ngai witũ, na nĩ tũmenyete ũndũ ũngĩ, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũkĩte kũrĩ we nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai witũ, na ndũtoragio nĩ mbara, na ndũtoragio nĩ ũũru ona ũrĩkũ, na nĩ ũrũagĩrĩra andũ arĩa moka kũrĩ we. Nĩkĩo tũkĩte kũrĩ we. Ũguo ndũgetigĩre ũgĩthiĩ mbere ya Ngai, ndũgetigĩre ũgĩtwara mbere ya Ngai, ndũgetigĩre ũgĩthaitha Ngai, tondũ wĩna ciugo cia kũmwĩra, wĩna ũndũ wa kũmũririkania kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru, atĩ njũkĩte kũrĩ we Mwathani, ngĩkũmenyithia niĩ ndirĩ kũndũ ingĩhota gũtwara mwana ũyũ, ndirĩ kũndũ ingĩhota gũtwara ciana ici,
ndire ko ndingihota gutwara muthuri kana mutumia uyu njukite kuri we tondu we niwe Ngai wakwa njukite kuri we tondu we niwe Ngai wa uhonokio wakwa njukite kuri we tondu we niwe uhotani wakwa njukite kuri we tondu we nowe ungithikiriria na niwe unjiguaga Ngai ici ingĩ itiguaga ona ingĩtemengwo na banga itieraga itiguaga nĩ Ngai nguo nĩ Ngai mĩtĩ nĩ Ngai mahiga no we wĩ Ngai wĩ muoyo Ngai ũiguaga Ngai ũthikagĩrĩria andũ arĩa marĩ ake nĩkĩo njũkĩte kũrĩ we njũkĩte kũrĩ we gũkũhoya wĩra tondũ nĩ ũheanaga wĩra njũkĩte kũrĩ we kũhoya wĩra tondũ nĩ ũrathimanaga na wĩra njũkĩte kũrĩ we kũhoya ũhonio tondũ we nĩ ũhonanagia Mwathani arogocwo njũkĩte kũrĩ we kwaranĩria nawe tondũ matũ maku matirĩ njika nĩ ũkũnjigua ndũhana andũ athĩ ona manjigua gũtirĩ ũndũ mangĩndeithia no we nĩ ũkũnjigua Ngai witũ arotũthaithia na Ngai witũ arotũririkana Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe thayũ na gĩkeno kĩrogĩa thĩinĩ waku nĩ kũmenya Ngai ũrĩa ũrathiĩ kũrĩ we ũrĩa atariĩ atĩrĩrĩ nĩ aiguaga nĩ athikagĩrĩria nĩ amũkagĩria twaka ya Ngai ũyũ na Ngai ũyũ nĩ ohanagĩra mehia Ngai ũyũ nĩ aheanaga mawĩra Ngai ũyũ nĩ atheranagia nĩ ahumbanaga riri mwerũ nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene ma kũgegania Bwana asifiwe sana atĩrĩrĩ inyuĩ ciana ici mũhutatĩire nĩ ngũmũhũndũra njoke ndĩmũhonie atĩrĩrĩ tũkĩte kũrĩ we nĩ ũndũ we nĩwe Jehova Ngai witũ nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai ndũkaigue wĩna thĩna angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Johana 14 mũtigatangĩke ngoro angĩkorwo nĩ mwĩhokete Ngai Ngai ũyũ nĩwe tũrathiĩ kũrĩ we na tũtibatiĩ gũtangĩka meciria tũtibatiĩ gũtangĩka ngoro tondũ nĩ tũmwĩhokete tũkĩneana ciana citũ moko-inĩ ma Ngai nĩ twĩhokete Ngai ũguo tũtigũtangĩka ngoro Bwana asifiwe sana tũkĩneana ciana citũ ũthamaki-inĩ wa Ngai tũtigũtangĩka ngoro tũkĩneana ciana citũ ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ tũramenya nĩ Ngai ũrĩkũ Bwana asifiwe sana Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake rĩ nĩ akenagio mũno nĩ wendo tondũ onake Ngai the Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru matũraga mendanĩte nĩ matũragia ngwatanĩro ya wendo reke na ithuĩ tũtũrie ngwatanĩro ya wendo na Ngai ũyũ na tũthiĩ kũrĩ we twĩna wendo mũingĩ wake tũkĩmenyaga nĩwe ũtũthurĩte na agatwamũra Mwathani arogocwo ibataro rĩaku ũkĩrĩneana mbere ya Ngai rĩneane ũkĩmũririkanagia ibataro rĩrĩ Mwathani rĩ ndarĩrehe kũrĩ we tondũ we nĩwe Ngai wakwa ibataro rĩrĩ rĩa bamĩrĩ rĩ twarĩrehe kũrĩ we Mwathani tondũ we nĩwe Ngai witũ we nĩwe Ngai wa bamĩrĩ ĩno itũ we nĩwe Ngai mwĩhokeku we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũgũthura na Ngai ũrĩa tũthurĩte na Ngai ũrĩa twamũrĩte atuĩke Ngai witũ nĩwe mũrimũ ũyũ tũkorete thĩinĩ wa bamĩrĩ rĩ Ngai twaũrehe kũrĩ we tondũ nĩ ũtũiguaga na we nĩwe Ngai witũ ũguo nĩ ũgũtũthengeria mũrimũ ũyũ ta bamĩrĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ tũĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia ithuĩ tũĩ Ngai witũ nĩ atheranagia tũĩ Ngai witũ nĩ ariũkanagia nĩkĩo tuoka kũrĩ we nĩ wega kũmũririkania Mwathani arogocwo mũno nĩ tũĩ Ngai nĩ ũhonanagia ithuĩ ndaroiga haha cokia tũhonie nĩkĩo tuoka kũrĩ we tondũ rĩrĩ Ngai nĩ wega kwaragia na Ngai nĩ wega kwaragia na ithe wa muoyo nĩ wega kwaragia na mũthamaki wa thamaki kũmwĩra tuoka kũrĩ we tondũ rĩrĩ Mwathani we ũkĩhonanagia we ũkĩrathimanaga we akĩrĩ we Ngai witũ we ũkĩohanagĩra mehia ndoka kũrĩ we ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa ndoka kũrĩ we ũndirikane ndoka kũrĩ we nĩgetha ũndũĩrĩre Mwathani arogocwo mũno
na ndoka kuri we njitikitie atiriri ndiri handu hangi ingithie nikio ndoka hariwe uguo uthikiririe na unjigue. Bwana asifiwe sana. Mukihoera undu wothe thiini wa family ririkania Ngai tuoka kuri we tondu we niwe Ngai witu. We tuoka kuri we Mwathani tondu niwe tuthikagiriria, tondu we niwe twamukagiria twakaya. Ngai riria twi minyamaro-ini ta family we niwe utunyamaruraga. Riria twi mathina-ini niwe turutaga mathina-ini maya. Riria twi maruo-ini niwe turutaga maruo-ini maya. Riria twi mirimo-ini as a family we niwe turutaga mirimo-ini ino. Riria twi mathina-ini niwe tuhoraga mathina-ini. Na tureka uguo niki tondu we niwe Ngai witu nikio tuoka kuri we. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na thayu na gikeno ciroge iguru riaku ugithie kwi Ngai waku kumuririkania we umwendete tondu niwe Ngai waku, umutugagiria tondu niwe Ngai waku, umwambararagia tondu niwe Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai ni egutuhundura na tuhundura tucoke riri-ini wake ri ni kuri na iheo iria tukwihokerwo. Na andu maneririria iheo cia thi cia guthira, no reke itwiriririe iheo cia matu-ini iria itari cia guthira. Kiheo kia matu-ini gitingithira, kiheo gia tungata wa Ngai gitingithira. Yegutigirira ni wakinya giti-ini gio thingu na gio theru. No reke tutige kwiririria maundu maria mari maguthira, twambe tumathie uthio wa Ngai. Maundu maya mangi mothe mokage thutha. Mwathani arogocwo muno. Tareke tuigire thiini wa kamuraini ga 23. Titheru maundu maria macaragio ithunguri-ini ni matuhu hamwe na ironja riria ririkuo. Titheru uhoro wa kuhonokania Israeli ukoneka wa kuhonokia Israeli ukoneka hari Jehova Ngai witu. Uhoro wothe wa kuhonokia Israeli ukuoneka hari Jehova Ngai witu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ririkane ni turathoma ibuku ria Danieli hwaini. Turirikane ni turathoma ibuku ria Danieli hwaini na kiugo kiu wikire star. Bwana asifiwe sana. Giki gia kamuraini ga 23. Titheru maundu maria macaragio ithunguri-ini ni matuhu hamwe na ironja riria ririkuo. Titheru uhoro wa kuhonokia Israeli ukoneka hari Jehova Ngai witu. Uhoro wa kuhonokia Israeli ukoneka hari Jehova Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu niwe ukuruwirira kiria gigiake. Ngai uyu niwe ugutuma mothamaki manduma na motheri mage gutukana, mage kuingirana wega. Bwana asifiwe sana. Gwiciria ni twanyitanira wega na ni twataukwo. Titheru uhoro wa kuhonokia Israeli ukoneka hari Jehova Ngai witu. Ucio niwe Ngai uria ugutuhonokia, na niwe Ngai uria twendete, na niwe Ngai uria turaria uhoro wake, niwe ugutuhonokia. Niwe ukuhonokia thino aria mekumuinamirira na manaroho, aria mekumurongoria matari no hinga ngoro, na aria megukorwo makimutungata matari na meciria mathuku, na matatongoretio ni ngai ya nda, matatongoretio ni waganu, matongoretio ni uthingu na utheru. Ngai ucio niwe ukuhonokia. Jehova niwe ukuhonokania, niwe ukuhonokia Muisiraeli. Na we niwe Muisiraeli wa ihinda riri, na niwe Ngai aruthiriirie one kana ni ukwaririria uthamaki wake, one kana ni ukuhunjia kiugo giake thino yothe. Tondu Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno turathomire thini wa ibuku ria Mathayo, areririe arutwo ake ni ahetwo hinya wa na iguru na wa guku thi. Hinya wa guku thi na wa iguru wi moko-ini ma muru wa Ngai, wi moko-ini ma muru wa Ngai. Uguo hinya wa uhotani bara ciothe wi moko-ini ma Jesu Kristo.
Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira hau ari na rithe witu thiini wa kamũra-inĩ ga 24. No rĩrĩ kuma hĩndĩ ya ũnyinyi witũ maũndũ macio manekwo ma ũrathoni manahomia maithe maitũ, makĩng'ũria mawĩra mao mothe, ona ndũũru ciao cia mbũri, ona ndũũru ciao cia ng'ombe, ona ihĩĩ ciao, ona airĩtu ao. Haha nĩho ndĩrakwĩrire nĩtũgũthoma ona ihĩĩ ciao. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kuma ũnyinyi-inĩ witũ nĩũĩ ngai iria ciatungatagwo kwanyu, nĩũĩ ngai cia kĩhumo gĩaku ũrĩa itariĩ, nĩũĩ ngai iria mamu wanyu atungataga na baba wanyu atungataga, guka wanyu nĩũĩ ngai iria atungataga ona cũcũ wanyu. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa manekwo ma ũrathoni nĩ maũndũ maingĩ mũno. Nĩ atumia igana manahũrwo nĩ athuri ao mbere ya ciana ciao? Nĩ atumia igana manekwo maũndũ ma ũrathoni nĩ athuri ao? Nĩ athuri igana manekwo maũndũ ma ũrathoni nĩ atumia ao? Nĩ atumia igana manahikĩrĩrio mbere ya ciana ciao ng'ima? Nĩ athuri igana manaingatwo mĩciĩ nĩ atumia ao marĩ agima? Nĩ maũndũ maigana atĩa maitho maitũ monete ma ũrathoni gatagatĩ-inĩ ka aciari aitũ? Nĩ maũndũ maigana tũiguĩte ma ũrathoni mekĩkĩte? Nĩ maũndũ maigana atĩa tuonete na tũiguĩte na mahĩtũkĩire maitho-inĩ maitũ na matũ-inĩ maitũ? Maũndũ ma ũrathoni nĩ maigana atĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa mĩciĩ itũ? Nĩ athuri igana mekĩte maũndũ ma ũrathoni ma gũkoma na aarĩ ao? Nĩ atumia igana mekĩte maũndũ ma ũrathoni ma gũkomania na ariũ ao? Maũndũ ma ũrathoni rĩ marĩa mekĩkĩte thĩinĩ wa mũhuro wa riũa rĩ nĩmo matũmĩte andũ mahome, atĩ andũ manahomio, andũ manatuĩka homa. Homa nĩ kĩndũ gĩtakũraga, ti homa ĩno ya kũrwara homa. Andũ manahomia, mawaganu macio manahomia maithe maitũ, manang'ũria kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa aciari aitũ, ona manang'ũria mawaganu macio, manang'ũria kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ. Nĩ tondũ mawaganu macio manekwo maitho-inĩ maitũ. Nĩ maũndũ maigana atĩa me magigi manekwo tũkĩonagĩra? Nĩ arĩa marĩ igũrũ ritũ na nĩ arĩa marĩ thĩ witũ na nĩ aciari aitũ a athuri na atumia. We nĩ maũndũ maigana atĩa me magigi wonete aciari aku magĩka? No kona ũndũ ũyũ nĩ ũndũ wĩ magigi? Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtaragocithia Ngai? Ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũtaratĩithia Ngai? Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ maigana me magigi wonete magĩkĩka? Kwaga gũkorwo, kwaga kũrathimwo gwitũ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kwaga gũkorwo mawĩra maitũ magaga kũrũgama nĩ tondũ wa maũndũ maya twanona makĩhomia aciari aitũ, tũkaga kũrathimĩrwo wĩra wa moko maitũ nĩ tondũ nĩ marume. Waganu ũyũ wanahomia mĩĩrĩ ya athuri, wanahomia mĩĩrĩ ya atumia, namo mawĩra ma ciana ciao makaga kũrathimwo tondũ maciarĩtwo nĩ andũ ahomu, nĩ andũ arume, nĩ andũ matatĩkanĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ maũndũ maigana atĩa me magigi wonete magĩkwo? Nĩ maũndũ maigana atĩa me magigi ũiguĩte marekwo? Maya gũkorwo nĩmo mahotomagia kĩrathimo kĩa mũciĩ wanyu. Tondũ kũndũ kwĩna maũndũ me magigi rĩ, kĩgongona kĩa Ngai kĩngĩ kĩrũgama atĩa? Hinya wa Ngai witũ ũngĩkĩonekana atĩa? Andũ aitũ nĩ ihinda rĩa gwĩkũra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa manahomia aciari aitũ, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa manatũma aciari aitũ mahome mũno na mang'ũrio mũno. Nĩ mĩciĩ igana yarĩ na mbũri na ng'ombe?
cigitahwo ni tondu ringi wa mawaganu ma muci ucio. Ngai toro tuteithia muno. Ni maundu maigana atia metho ni tuonete athuri makiendia migunda magatiga ciana ciao riũa-inĩ, atumia makiuma mĩciĩ magatigira ciana athuri ciana na magathie gwĩtũria mabũrũri ma nanja na makoiga ni amenye ũrĩa gwĩka na ciana onake nĩ ciake. Mbara ici nĩ ciana homia athuri, ciana homia atumia na ciana ng'ũria wĩra wa Ngai. Ciana ng'ũria wĩra wa Ngai. Ni atumia igana moimagarĩte magathie mabũrũri ma nanja na matiere athuri ao kũrĩa mathi. Mũthuri aiguage ta mũtumia wake maju. Ni athuri igana manathie magatiga atumia ao riũa-inĩ. Mũtumia aiguage na neighbor ta mũthuri maju ni arakinyire. Akandĩka hau ũhoro-inĩ, I'm on another land. Bwana asifiwe. Ukarigagwo no ũyũ mahanaine na mũthuri wakwa, no ũyũ mahanaine na mũtumia wakwa, no ũyũ ndũĩ. Bwana asifiwe sana. Ni kuri maundu me magigi marahomia wĩra wa Ngai, marahomia thuri, makahomia atumia, makahomia nake na iretu, na makahomia nginya kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Mawĩra maitũ marang'ũrio nĩ tondu wa mawaganu maitũ na kũinamirĩra mĩhianano. Ndũru cia mbũru na cia ng'ombe cianatahwo, utonga witũ wanatahwo, ona ihĩĩ citũ, ona ihĩĩ cia athuri aya cianahatĩrĩrĩka ona airĩtu wao. Nĩguo maandĩko maroiga. Ngai toro tuteithia ariũ na arĩa ithe witũ. Itanjira atiriri urutaga wĩra ũhana atia wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio rĩ? Nĩ mwarĩ na ngwatanĩro na mũthuri waku ũkiumagara? Nĩ mwarĩ na ngwatanĩro na mũtumia waku ũkiumagara? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutaga? Mwathani arogocwo. Urutaga wĩra ũhana atia? Wĩgũthaga gĩthũri atia? Ai, niĩ ndangĩndeherera, ndamũtiganirie hau. Ndakwĩra ona ndakĩmenyire kũrĩa ndĩrathiĩ. Toiga kũmenya ndamenyire. Toiga mũtumia kwĩbanga na mũtumia kũhĩga, mũtumia kwĩbanga na mũtumia kũhĩga. Toiga mũthuri ũtamakaga, ndĩrathire ndinamwĩra nĩ ũira ũrĩkũ ũraruta? Ũira ũcio nĩ wa kũng'ũria kana nĩ wa kũhomia family yaku? Nĩ wa kũhomia kĩhĩĩ gĩaku na mũirĩtu waku, kana nĩ wa gũkĩng'ũria, kana nĩ wa gũgĩũkĩria? Nĩ ũrutani ũrĩkũ ũyũ warutana? Bwana asifiwe sana. Hau nĩ njũĩ ya meni no ya Ngai. No ũma ndũĩ nĩguo kũrĩ. Atumia aingĩ nĩ moimagarire matekwĩra athuri, athuri aingĩ nĩ moimagarire matekwĩra atumia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ kiugo kĩa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. No rĩrĩ, kuma o hĩndĩ ya ũnyinyi witũ, maũndũ macio manekwo ma ũrathoni manahomia maithe maitũ, makĩng'ũria mawĩra mao mothe, ona ndũru ciao cia mbũri, ona ndũru ciao cia ng'ombe, ona ihĩĩ ciao, ona airĩtu ao. Nĩ mũkorereire njarie kiugo gĩkĩ mũgĩgĩthikĩrĩrie wega to no kiugo. Nĩ mũkorereire rĩrĩa athuri marĩhagia mahu na atumia marĩhagia mahu? Marĩhagio na kĩ? Na githĩ ti mbũri na ng'ombe? Kwaya gũkorwo nĩ watwarĩtwo gwa ithe wa mwana ũcio waku mũkũrũ, ũkĩrwo no nginya uge nĩ rĩaũ na gũgĩtio mbũri na ng'ombe.
Tani ukarora andu ari othe mari na mutugo ucio wa kurihia nda na wa kurihia mahu urore ndoru ciao iri ihana urore niki kieheraga thiini wa miciini iyo kwaja atumia aria mendete cira ucio na athuri moyaga muiritu mamutwarite kwa mwanake ukirwo no nginya ariho marihagwo indo icio cioka moko na itiri undu ciekaga ta njirai mundu wakire nyumba ya mahiga na ihu arihirie kana mundu wongereire ruru rwa mburi tiga mburi ta njirai mundu wongereire thungura Kaguma mugenagia tondu mwaragia ma akire maundu ma urathoni urathi gucithithirio maundu ma urathoni mbere ya brother uria munyinyi Bwana asifiwe sana tajira muthuri wakire nginya kiaga kia nguku ni tondu ni ari ho ihu ria mwari tajirai ni modeli tondu waria unjire Bwana asifiwe sana tajira mundu wakire nginya kiaga kia ng'ombe gitagwo gitui zero grazing kiugo kia ng'ombe ici ndakwira reke ngwire kurihia mahu kwibia kurihia toiga kurihia kwibia ndirarihirie muiritu wakwa ihu riake ndiraka nyumba ya gorofa kunyai tu mahiga-ini we Ngai tore mwihokeku hey tajirai mundu handu wonire kana nyumba yarikire polisi ene cia kiunirwo maguru na ikiunikanga nawe ugikirihio mbeca icio wanengerirwo warihwo ri wekire atia nacio ni thina uriku ucokete kwa rais thiini wa mucini ucio githe tikio mandiko maratwira na ikio ndirakurire ni tukwaragia na tucirange Bwana Kaguma ritiarihirwo kurieta njikirira rwimbo nyawe ndikenere hanini Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo ni Ngai akirwo ndakaria muti uria marikanire aria Ngai akimenya akigua uru agiukira Ngai akimũingata na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge Kaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene dunia ile andu atene merire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makiũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi Ngai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ
ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondu wa uremi uria waiyurite kuo makiukiura tabura andu othe makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Israeli kwetero variria maturikite makirekerio nyoka wero-ini makiuragwo Ngai akimanina na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene naguo thiku riria waikurukire Iburaimu niawamukira magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akimurathima na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Sadiraka riria manyariragwo yuthingu na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatu makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene nake Jesu riria mamuragire yuthingu atumire gĩkuũ kĩingatwo mũraika kiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericukwo aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene aremi guai kana muikare ikurai matu kana muhinge gutiri watho mweru ukite ukaima iguru ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Kinyia hau Mr. Kuria. Bwana asifiwe sana. Githĩ maũndũ macio manekwo ma ũrathoni manahomia maithe maitũ makĩng'ũria mawĩra mao mothe ona ndũru ciao cia mbũri ona ndũru ciao cia ng'ombe ona ihĩĩ ciao ona airĩtu ao nĩ mawĩra ma thoni manarutwo mawĩra macio ma thoni manarutwo nginya na gatagatĩ-inĩ ga ciana ugakoraga mawĩra marĩa baba wanyu aruta wĩra ũrĩa araruta mamu wanyu ndarona thayũ ona akarumwo akerwo we nĩ ũkũnjĩra nĩ rĩa ũtarĩ ho rĩkĩhira no ihu mamu wanyu akonio thĩna maũndũ methoni
magukorwo nimo manang'uria mawira ma moko maitu. Bwana asifiwe sana. Maya gukorwo ni maundu maya ma urathoni manahotomia utonga witu, manahotomia kirira kia Ngai witu. Bwana asifiwe sana. Maundu ma urathoni ni maingi maria manekika thiini wa uturo-ini waku ukionagira niguo ngwirire maitho-ini ma aciari aku. Maundu ma urathoni, ciugo cia urathoni, maundu me magigi, na ni maundu maria andu matendaga kwirwo na matendaga kuigua, mahingaga matu takaigue, alafu ni tondu ni muhonoku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. No ni wega ngwire mamwe mamo manakorwo making'uria na makihomia manahomia maithe maitu na making'uria mawira mao mothe. Githe tiguo kiugo kia Ngai kiroiga? Bwana asifiwe sana. Handu hau ni ukwenda ucokie meciria na thutha. Bwana asifiwe. Irira cia urathoni cianakorwo kuo, irira itari na kiguni, irira cia iheti, irira cia urathoni cia gukorwo nicio cianahomia uturo waku, cia gukorwo nicio cianang'uria kiria gi thiini waku. To gukorwo moko maku manahunithia ni tondu wa kindu thogu arihirie utoi, kana kindu arihirie ui, thahu ucio uri kuu. He muthuri warumire mwanake wa brother yake na akimuruma kirumi kiuru muno ni undu wa ng'ondu. Mwanake ucio agitinia akirithia agitinia ng'ondu mutong'oe waganu wa imwana, akimwira ni ng'ondu yakwa watinia mahiu ni ukamonaga nimo maya me maku no matigaguteithia. Na nima mundu ucio tondu muthuri ona muthio na emwe na family yake ni atangikite muno. Muthuri ucio akigeria kwirwo oigukwo kiugo kiu ni ithe wa mwanake na ni ithe mukuru, ni uria tawi ngikinyita mburi cia baba mukuru ngithii ngirithanaria na citu, akirega. Umuthi muthuri ucio ni muthuri mutongu muno, wina indo nyingi muno, no indo ciake ciothe cigoti-ini itimuteithagia. Onaga nyumba ino ni yakwa no ina cira, ingiragia milioni 1 no ina cira. Uyu ni mugunda wakwa munene muno wa ika 50, mugunda wa ika 50 njui haria agurite na akane taitundi no ina cira. Agaguthire gutiri kindu kimuheaga peace. Maundu mangereke itutigage kumaira na kumahuthia kana kumanyarara. Ona mutumia uria hikirie ari ona cira, to gwatuikaga ni oritio ni mundu ungi na akaracirio. Ni kwa kwa kire na ngucanio yari nene muno. Mutumia nena ciana riu no nake hikari na cira, kwi mwanake ukite na akamuria na akahanda ithigi, akakiona uyu mwanake ni akuhiha nendaga uyu muraihu, akimenya ngumirie na uyu murume, na nikio wonaga ari wega kwamba kuhoya kirira na kwamba gutuiria. Agithie kimenyeka kuria riri ni arigithathire na ithigi kuria ni riahandirwo ni cira wahagikirwo.
tondu indo ciothe cia mundu ciathiriirio macira. Mwiritu wake agithoma muno agituika wakiri, ugakora ni rathitangwo ni ciama cia mawakiri. Kai maundu ma waganu maria andu maneka ma urathoni manahomia tajira ugikorwo na cira wa mugunda na ugakorwo na nginya cira wa mutumia waku na nginya ciana ciaku ciothe ikaromanirira na macira. Mwanake endeirie mundu karagita gagikinya Kenya, uria wagetitie ri gikaratoete agikendi agithitango maturaga cira tondu nake ni aregire mbeca. Andu a Ngai, kwaya gukorwo maundu maya ma waganu twaneka nimo mahomagia mikire itu ya maundu toko nimo mang'uragia. Ngai arotuteithia. Tariu tondu twarie tukiarie riu tondu ciana itigiukirite andu a Ngai ri tondu ni wariheirio ihu ri mwariguo ni aciarire hau riko-ini ureka atia nake. Bwana asifiwe sana. Ithe ndari na kana hau wega aku ni wariheirio ucio muruguo ucio mwariguo ena kana hau riu nawe gwika uria baba wanyu ekire uthi gutinda kuo kinegena ukiuragia ni riau no kiraga nyina ni ukunjira maundu me urathoni ni tugutigana namo. Bwana asifiwe sana. Na muririkane turi ahonoku, nie ndi muhonoku na ni wega unjire ona wewe muhonoku na ni wendete Jesu Kristo wa Ngai. No riri maundu maya githitima matukoraga na ni Biblia irari horo wa maundu ma urathoni urenda tuge ni mariku ni kugoca na ndarama mucie. Bwana asifiwe sana. Ati uraire kesa macio timo maundu ma urathoni ku ni kwambararia Ngai. Maundu ma urathoni ni macio mana murigiceria na ni umonete na maitho maku ugakunya mahiga macio marakunywo ni andu aya Ngai na kayo na tondu baba negenaga ni ndaciarira mucie ona mwari wakwa ni aciarira mucie riu ni njike atia. Bwana asifiwe sana. Leke twarie kiugo uria kiri na uria gitari. Ngai witu ni atuhonokie ari na ari ithe witu na Ngai witu atuiguirire tha. We no ukiugia atiriri we ndugiciarite iritu magiciarire mucie mwanake waku ena ciana cigana na kuu nja atete atumia igana. Bwana asifiwe sana. Ndio wewe na munyaka we no ukona munyaka tondu wewe nyina wa ihe na ihere we na ciana ni nyingi ureheirwo iritu igana mena mahu ngacoka kericukwo ona ngirorota mutumia murugu atangikimuorota ndungimenya ni uriku. Nikio Biblia iratwariria uhoro wa maundu ma urathoni maya turerwo uhoro wamo maria mahometie micii maria mahometie mawira maitu. Mwathani arogocwo itanjira yugo menye muri wa honoku mutigecirie ni tumire wega-ini wa Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. No riri kuma o hindi ya unyinyi witu uthikiririe wega muno tondu ni wa understand ibuku riri na ni wa understand line ino ya 2024 na ndirakurite tugucokera hanini. Bwana asifiwe sana.
nigetha tuthomera ini ino na tumiejenjere niguo ndirakwirite uguo na tugicokera haria no nguririkanaga no riri kuma o hindi ya unyinyi witu taririkana hindi ya unyinyi waku maundu macio manekwo ma urathoni manahomia maithe maitu makinguria mawira mao mothe ona nduru ciao cia mburi ona nduru ciao cia ng'ombe ona ihĩ ciao ona iritu wao ni ati ungirenda kwirwo akiri ihinda ria kuma twithare ari na rithe witu kaitu ni mwihokeku maundu ma urathoni manatuma maundu maitu mahotome niguo ndirenda kuga maundu ma urathoni maria manekwo na maria twanekora thiini wamo ari na rithe witu na maria manekwo ni aciari itu twiroreire manakorwo makinguria manahomia manahotomia hau Jennifer Njoki ni haria tugaga ukahura thimu kana ukandika message tukaraniria ithueri tondu ni uguthekererwo muno ni mirikaguma ona John Kahigi etereire iguo kiuga uguthekererwo haha ni nginya George Kiarie na George Kiarie iguo kiuga ni akunya mahiga tondu andu aya ni andu a Ngai Bwana asifiwe sana Ngai tu ni mwihokeku uguo tukwenda guthekererwo andika message ujurie kile tukwaria turi ithueri na ndigoka kumera uria twaria ni mudiri twathikiriirie uguo mena Anthony Maina hau mathikiriirie pio haleluya lekei tuikarage tukenete ni tondu wa mwathani na haria kiugo gia tuhutia tugetikira ni twahutio na nikio mandiko moigaga uthiini wa ibuku ria Jeremia tutikoige tutire na mehia tondu tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa Ngai witu ni ukwaga thiini witu mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana uguo tutikoige tutire na mehia uguo niguo ibuku riratwira na Jeremia ni aritie uhoro ucio ndukoige nduri na mehia tondu wiga nduri na mehia ni kwihenia na uhoro wa Ngai wa mani ukwaga thiini witu thayu na gikeno uroge iguru rianyu mwathani arogocwo na wega no tugi wa Ngai ciroikara iguru rianyu na tutongorio ni kiugo kia Ngai na wihokeku wa Ngai tondu ni twamenya maundu maria tuonete ma urathoni kuma turi anyinyi maundu ma urathoni maria tuonete kuma turi anyinyi tukona magikika miciini itu na ni andu ingi ni marihagirio mahuo kona andu acio ni maguruka kana ni maria thina mataroima thina waguo thiini waguo tondu mbeca icio citianeanagwo na thayu cianeagwo andu making'ong'oraga oyai mwiteithie athini aya mwathani arogocwo irumi iria ciakoragwo kuu maundu maria ma urathoni maragio kuu maundu maingi ma urathoni maragio muno mahu makirihio na nikio raigwa mandiko ni makiuga ni mahomirie nduru cia mburi na cia ng'ombe cia maithe maitu ithe tiguo kiugo kia twira manahomia maithe maitu makinguria mawira mao mothe ona nduru ciao cia mburi ona nginya ciana citu ikihotomera hau
na thuri angĩ makenagĩra ũndũ ũcio kwanja arĩa maciara airĩtu aingĩ we makenagĩra maũndũ macio mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũngĩkorwo wanekora wĩ hatĩka-inĩ ũndũ ta ũcio, we no ka message ũkũnyandĩkĩra, no ti thaa ici ũnyandĩkĩre kahora wathiĩ wa relax. Na ũririkane atĩrĩrĩ, mwana ũcio waku wa mbere nĩ wa gũcirĩrwo na nĩ mũrĩhĩre kĩndũ kĩũndũire, nĩ ũbatiĩ kũmũrutĩra igongona iritũ mũno, ũmũtigithũkanie na maũndũ macio, tondũ nĩ njũĩ mwĩho. Eni ona angĩ akĩrĩ kũra morire magĩthiĩ kwa matata wao makĩo matikwenda tikwenda ũrimũ ũcio wa andũ aya, niĩ reke ndĩweherere. Agĩthiĩ gwĩtwo mũthoni, mũthoni weko, mũthoni ndarĩ kuo na andũ nĩ mokire nĩgetha mathiĩ kwa mwanake. Mũthoni nĩ orire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ arotũtongoria maũndũ-inĩ mothe, na nĩ twĩkorete twĩ kĩgongona-inĩ kĩu kĩa ũrathoni thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ ĩrĩa tũkoretwo thĩinĩ wayo na kũrĩa tũciarĩtwo. Kũrĩa tũciarĩtwo nĩ twanekora hatĩka-inĩ ĩyo. Kamũira ga 25 na nĩ tũgakarĩkĩrĩria wega rũciũ. Kĩrekei twĩgũithie thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũconokete. Nĩ twanyitanĩra tũhumbwo nĩ inyarara rĩrĩa tũnyararĩtwo, nĩ ũndũ nĩ twĩhĩtie Jehova Ngai witũ ithuĩ ene ona maithe maitũ kuma o hĩndĩ ya ũnyinyi witũ o nginya ũmũthĩ, na tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ. Na nĩkĩo mũini wa rwĩmbo arateithio nĩ Ngai aroiga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio atĩ rekei twĩgũithie thĩ mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie mũhu, twĩhumbĩte makũnia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Kĩrekei twĩgũithie thĩ mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩirie mũhu, mwĩtĩo wage. Ithe tiguo mũini wa rwĩmbo aratwĩrire, tondũ no nginya lazima tunyenyekee watu wa Mungu, no nginya tunyenyekee na no nginya tumenye Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Kĩrekei twĩgũithie thĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa tũconokete. Akĩrĩ ũndũ wĩ thoni, yes, tũhumbwo nĩ inyarara rĩrĩa tũnyararĩtwo, nĩ ũndũ nĩ twĩhĩtie Jehova Ngai witũ ithuĩ ene ona maithe maitũ kuma o hĩndĩ ya ũnyinyi witũ o nginya ũmũthĩ, no tũkarega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ. Rekei tũcokerie Ngai ngatho tondũ ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũraigua mũgambo wa Ngai. Bata nĩ kũwathĩkĩra na kũũrũmia mũgambo ũyũ wa Ngai, kũigua mũgambo wa Ngai na kũũrũmia na kũwathĩkĩra. Wakorwo nĩ ũkũigua mũgambo wa Ngai, kĩgũithie thĩ wĩnyihie, na hati ha kwĩhitha atĩ ndũronekana. Ti niĩ nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, na hitho ciothe ciahithanio githĩ ndaciguũragia. O ũrĩa tũguũragĩria thiri cia matu-inĩ na ũrĩa tũhithũragĩria hitho ciothe Saitani areka, noguo arahithũria hitho cia maũndũ maitũ, na nĩ njũĩ nĩ wonekana hau ũndũ-inĩ ũcio. Na handũ ha gũturwo rĩ, ndũkĩgũithie thĩ mbere ya Ngai waku, ndũgĩturie maru mbere ya Ngai waku. Mbere ya ũrakarĩire bishofu rĩ, amba wĩnyihie. Nĩ andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo maũndũ marĩa mahĩtũkĩire. Bwana asifiwe sana.
andũ aingĩ matiendaga kwĩrwo maũndũ marĩa mahĩtũkĩire. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ona tũngĩaga kwaria ũndũ ũngĩ ũhoro wa Jeremia 3, na tũngĩaga kwaria ũndũ ũngĩ ũhoro wa mũraini wa 25, wĩtaũrĩre na wĩiguĩre na ũtaũkwo nĩ ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga na ũrĩa arenda. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tuma nawe thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma rũcinĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo, na twatwarana wega na nĩtwarĩkia Jeremia chapter 3. Rĩu Ngai atwĩhokera no tũkũingĩra Jeremia chapter 4 tũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mũnabii Jeremia, na twamataũkwo nĩ tũgũkena na Roho wa Ngai witũ atũteithie na atũtaũrĩre maũndũ marĩa tũtangĩhota gũtaũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata ya Ngai Reverend Rachel Wangarĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru, na nĩndĩrakena nĩ tondũ no aratrain mũirĩtu ũretwo Lucy Katambo, na nĩ wega nĩ tondũ Ngai witũ no ekũmũtwara level ĩngĩ, na maũndũ mothe rĩ twĩkaga nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ wega gũciara wĩna matumbĩ ma gũciara ma kĩroho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tuheo rwĩmbo rwa kuma tuonane hwaĩ-inĩ. God bless you. Kai producer itu morire.